Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega waku nĩ ũtũiganĩte we Ngai witũ. Twaria kĩrathimo kũrĩ ndungata yaku Bishop Rachel Wangari na twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ĩ nĩkĩ mũragucia ũhoro? Mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na agatwĩhokera. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria kana tũkĩharũrũka thĩinĩ wa thikũ 40, tũtigũthũkia karĩko gaitũ na Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ ndigũthũkia kĩrĩko gĩakwa na Ngai. Mwĩre na hinya. Mwĩre na hinya. Bwana asifiwe sana. Mothamaki ma thĩ, ũthamaki wa Amerika na ũthamaki wa UK, nĩ ũhandĩte igongona nditũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cia ũhoi wa mĩhianano, na tũtirĩ thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ thĩinĩ wa maroyo family ithuĩ, Tũtirĩ thĩinĩ wa ũhoi wa mĩhianano ithuĩ, na ciana citũ itigwĩkĩrwo mĩkuha mwĩrĩ, tondũ nĩ tũrũgamĩtie ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ mwaigua? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire Mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 mũraini wa 18, na ngĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũhinyĩrĩrio, ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũhatĩrĩrio, ihinda nĩ ikinyu ahoi Ngai merigwo na mage kwĩmenya na mage gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda tũmenye igongona iria iratungata Ngai ũrĩa we, na igongona iria iratungata nĩgetha ikenie athamaki a thĩ, na igongona iria iratungata nĩgetha ikenie mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. No we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia na gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers tũroiga tũtigũtungata ngai ng'eni. Nĩ aigana megwĩtĩkania nani ũguo? Nawe ũthiĩ wethe magotoni marĩa momũ wĩkĩre na gũkũ nyunjurĩ tondũ ibũko nĩ ũgũtũngana nacio. Bwana asifiwe sana. Weterere gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, weterere kũingatwo kanitha, weterere kũingatwo gĩikaro-inĩ gĩaku, tondũ nĩ warega kũinamĩrĩra mũthamaki wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki wa thĩ tũtikũmũinamĩrĩra na nĩwe Caitani, na andũ arĩa maretongia na ũthamaki wa nduma metongie naguo, ithuĩ hinya witũ umĩte kũrĩ Ngai. Tũtikũrũmĩrĩra maroyal family marĩa matongoragia thĩ, tũkũrũmĩrĩra royal family ya matu-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Family ĩtacenjagia, family ĩtarĩ mũthutũkanio wa iruka na family ĩtarĩ guoya. Ta rora ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ waigua we. Nĩ ũraigua ta ũngĩthiĩ bata mũnyinyi kana mũnene tondũ gũkũ nĩ gũkwarangio. Nĩgetha wĩharĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha wĩke atĩa? Ndũgatinde ũgĩetherera marĩtwa nĩmo moĩ wega nĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na mũtumia etagwo Wangarĩ na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai na nĩ njũĩ ngakuo rĩmwe ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo na ndiramwĩtigĩra thamaki ya thĩ ona muoka kũgũra ciana Kenya tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũtirĩ ngwatanĩro ona atungatĩri othe mamũrũmĩrĩra nĩ tondũ wa mbahaca ndune. Niĩ ndirĩ hau. Andũ aya mĩhothi yanyu nĩ ĩnjiganĩte. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ mũrute mũno. Ta humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 12. Maũndũ ma matukũ ma tene na gĩthũngũ rĩtagwo atĩa? Second Chronicles ĩna gĩthweri eh? We ũrĩa ũkũgĩta nĩ bata nĩ andũ makĩnyite. Ĩna gĩkũyũ, ĩna kĩnjaruo, ĩna gĩikamba. Ngai. Bwana asifiwe sana. Twambe tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũcoke tũingĩre igongona-inĩ. Tera ũcio mũriganĩtie karĩko gakwa na Ngai ndingĩthũkia. Mwĩre na hinya, niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano na ndikũhingithia ũrathi mũhuro wa riũa ũrĩa ũrahingithio nĩ athamaki nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, ũrĩa ũrahingithio nĩ anene nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, na ndigwĩtigĩra ngũmia mũtwe ta gĩthirĩ wa Waithĩra. Mũnjĩte rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ kamũhanaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ona ndagũthũire, nĩ akwende. Haleluya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene. Wa kerĩ 12 kwambĩrĩria 1 atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, ugai ĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki, ũthikĩrĩrie mũno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Rehoboamu wehandire ũkĩrũma wega, ona akĩgĩa na hinya-rĩ, agĩgĩtiga kũrũmĩrĩra watho wa Jehova. Nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũcio. Ugai wũi. Jeroboamu agĩetha kũingĩra wabici, ethaga na Bwana asifiwe, Mwathani arogocwo. Reverend Rachel to ti mũitĩrie maguta ma bishofu, akĩenda maguta ma bishofu nĩ Mwathani arogocwo. No rĩrĩa ũthamaki wehanda na rĩrĩa gĩtĩ kĩagacĩra gĩa ũthamaki, mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu, ũthamaki wake wagacĩra na wehanda wega, akĩgĩa na hinya, akĩgĩa na igweta, agĩtiga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, agĩtiga kũrũmĩrĩra watho wa Ngai, watho wa Jehova, agĩtiga kũrũmĩrĩra uge wa Ngai, akĩambĩrĩria kuna maathani 10 ma Ngai, akiuna rĩathani rĩa ndũkanaiye, akĩambĩrĩria kũiya, akiuna rĩathani rĩa ndũkanatharania, akĩambĩrĩria gũtharania, akiuna rĩathani rĩa ndũkanacumĩkĩre, akĩambĩrĩria gũcumĩkĩra, akĩhatĩrĩria atumia a ndigwa, akĩhatĩrĩria athuri a ndigwa, ciana ikĩneanwo thamaki-inĩ wa nduma, ũthamaki wothe ũgĩkorwo wĩ moko-inĩ make tondũ nĩ wehanda wega. Narĩo Isiraeli rĩothe rĩgĩtahwo na rĩkĩgarũrũka, rĩkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa mũthamaki Rehoboamu ainaga. Ngai arogũtigithũkania na ũthamaki unĩte watho wa Ngai. Ngai arotigithũkania kĩgongona gĩkĩ na Aisiraeli arĩa mamũrĩtwo na magaitĩrĩrio maguta, no nĩ marũmĩrĩire ũthamaki wa Rehoboamu nĩ tondũ nĩ ũgacĩrĩte. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki, ndũrĩ moko-inĩ ma magavana, ndũrĩ moko-inĩ ma maseneta, ona ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Ndawathĩrĩria gũkorwo wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mbara ciothe ingĩthugundwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo arocigarũra mũthenya barigici, arocigarũrania ndama iria ciothe cikarĩirwo metha-inĩ na makambia gũtindĩka ĩmwe kwa ĩmwe. Ngai arotũma ciambĩrĩrie gũcoka na thutha, nĩ tondũ ũthamaki wa Rehoboamu ona agacĩra aikarĩre gĩtĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ egũcenjia. Ona Alawii magarũrwo na magarũrũke, ona ahunjia arĩa meigwete magarũrwo na magarũrũke, Ngai ũrĩa twendete ndarĩ hĩndĩ egũcenjia. Tũragĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ona makanitha mothe mangĩũgũka marore UK moige marĩinamagĩrĩra Royal Family, ithuĩ tũtikũmĩinamĩrĩra. Ona makanitha mothe mangĩgarũrũka mathiĩ kwa Biden moige nĩwe tũgũtua Ngai witũ, tũrĩa Danieli erirwo Dario nĩwe Ngai, ithuĩ tũtigũkũinamĩrĩra ona wakorwo wĩ bũrũri ũrĩa mũgacĩru. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikũmũinamĩrĩra. Haleluya. Tondũ nĩ kĩrĩko gĩa kwananga nawe Ngai wa igũrũ, ndũkanae kũndiganĩria. Na athuri aya na atumia ndũkanamagererie ruo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona gĩaku gĩkĩgerera thĩna-inĩ, ndũkamagererie thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra thamaki a thĩ, nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta. Mũthamaki Rehoboamu ũthamaki wake wagacĩra, ona Isiraeli yothe makĩambĩrĩria kũinamĩrĩra mĩhianano, makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. We wĩ Mũtheophilus, Arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa hũthũ na andũ arĩa marĩ hinya, mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai, mũtikae gũcenjia Ngai wanyu. Haleluya. Ona ingiuma haha nja njoywo ta cia mĩraa, we ndũgacenjie. Nĩ niĩ ngũnyitwo tiwe, nĩ niĩ ngũhingĩrwo tiwe, no kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩnyitĩka na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩhingĩrwo. No no thamaki wa gacĩra wa Rehoboamu, tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ. Na arĩa mataũraga na gĩthweri magatũma mũgerie gũtaũra narua, tondũ rete gũthoma raini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũranyitanĩra. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we? Haleluya. Arakwĩra atĩa? Nĩ aranyita. Ithe ndimwĩra mũkagucia ĩriũ. Haleluya. Gĩcunjĩ kĩo kĩna wegina tu to ũtarenda bata nĩ ũrĩkie. Aingĩ moragia ũhoro gĩcunjĩ kĩo kĩna gĩtarĩrio ũkani tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Angĩ moragia ũhoro umaga naku. Kinyiai hau nĩ ũgũthiĩ kũrũ Google, waingĩra Google-inĩ nĩ ũkũrũkora. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ. Twĩ hamwe? Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũguo hatirĩ mũndũ watigarĩ, no mũhĩrĩga wa Lawi na nĩwe kĩgongona kĩa mũhĩrĩga wa Lawi na nĩ gĩkĩ gĩtirĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria wega ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ. Gũgĩgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtano ĩrĩa Rehoboamu akorirwo athamakĩte, Sisaka mũthamaki wa Misiri akĩambata akahũrane Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ena ngari cia ita 112 ona andũ 60,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ maagararĩte watho wa Jehova. Nao andũ arĩa maatwaranire nake moimĩte Misiri, Alubi, o na Asukii, o na Akusi, matiatarĩkaga. Ugai matiatarĩkaga. Nĩ ũrĩa mekĩte atĩa? Nĩ ũrĩa maarĩ? Nĩ ũrĩa maarĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mĩaka ĩno mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu akorirwo athamakĩte, Sisaka mũthamaki wa Misiri akiuga nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na Jerusalemu. Ang'ethera itũũra rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Danieli akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ Rwana ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo Akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene Arĩ ũrĩa Isiraeli nĩ mare meire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara Kĩmatiganĩria marĩ oiki mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara Kĩmatiganĩria marĩ oiki. maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Ngai onogua Kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno. Nĩma nĩguo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai Noguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Ndĩ maithori marĩrirwo nĩ ndu Ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno. Nĩ maithori maingĩ ma ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Amen. Sisaka akiuga ambata kũ? Athiĩ kũ? Nĩ kĩang'ethera? Nĩ kĩgongona kĩa nga? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai eka atĩa? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai ang'ethera. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ athiĩ kũng'ethanĩra nakĩo oimĩte itũũra rĩa Misiri, itũũra rĩa ũkombo, itũũra rĩa ũhoi wa mĩhianano, itũũra rĩa kũninwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akiuga nĩ ekwambata athiĩ akahũrane na Jerusalemu. Na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ngari iria arĩ nacio, na nĩ tondũ wa igweta rĩrĩa arĩ narĩo, andũ othe makĩona Sisaka nĩ egũto Sisaka nĩ egwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Sisaka nĩ egwĩka atĩa? Hinya ũrĩa ũratorania mbara ti wa makari maya manene, ti wa mĩgũnda mĩnene, ti wa mbeca nyingĩ. Mwabatara gũtorania mbara nĩ itũũra rĩa maru, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratoria mbara mũhuro wa riũa tiga kiugo, tiga ũthingu na ũtheru na ũhoro. Tũgĩe karĩko hamwe na inyuĩ na tũgĩe kĩrĩko hamwe twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuge Jehova, tũtikuma watho-inĩ waku, tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku. Ona thĩ ĩno yothe yagarũrũka, ona mabũrũri mothe magarũrũka, ithuĩ tũtikuma watho-inĩ waku, tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku, tũtikũinamĩrĩra ngai ici cia mĩhianano, tũtikũhoya ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Tũtigwĩtĩkania na arĩa marahingia ũrathi wa Jesu gũka kũgĩra kanitha, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ tũratwarana na andũ a Ngai. Twaigua mũndũ ũyũ arĩ na ngari cia ita magana ikũmi na me ona ngiri mĩrongo ĩtandatũ arĩa mathiaga mahaicĩte kĩ? Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ magararĩte watho. Bwana asifiwe sana. Nĩ magararĩte watho wa kĩ? Nao andũ arĩa matwaranire nake moimĩte Misiri, Arubi, ona Asuki na Akusi matiatarĩkaga. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue, tohe harĩa ndĩrenda tũkinye. Nake agĩgĩtunyana matũũra mairigĩtwo marĩa marĩ ma Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa me matũũra-inĩ marĩa mairige thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ mũkũbatara kũhoya mũno. Andũ arĩa mataitũndi mao me bengi, moete marũni ma mĩgũnda na ma nyũmba, Nĩ mũkũbatara kũhoya mũno tondũ interest ĩngĩongerereka rĩ, nĩ ũkũhota kũrĩha? Keitori, nĩ ũkũhota kũrĩha? Nĩ ũkũhota kũrĩha? Ũũ nĩguo mũthamaki ũyũ agerire njĩra ĩno ya kũgeria kũhatĩrĩria andũ a Ngai, agĩtonya matũũra marĩa mairige, na ndĩmwĩraga mũkoiga ndĩraria na thimo, agĩtonya matũũra marĩa mairige, akĩamba agĩtunyana, tondũ thamaki nĩ ũgacĩri, akĩamba agĩka atĩa na matũũra macio mairige, andũ macoketio na thutha magacoka matũũra marĩa mairigũrĩre. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na wathani na matikoragwo na say. Mũndũ wa kũigua eke atĩa? Mũndũ wa kũnyita eke atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Matũũra maya marĩa mairigĩtwo ma Juda, mũthamaki ũyũ akĩmatunyana. Mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru nĩ ĩgũtunyanwo, matũũra marĩa magĩrĩru nĩ megũtunyanwo, ithaka iria thaka na iria noru nĩ igũtunyanwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Agathĩrĩrie ũũgĩ waku Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga othe na matirĩ guoya athingu matinaina meragwo nĩ kĩhoto ũmĩrĩria indĩ yaku ĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Nake agĩtunyana matũũra marĩa mairigĩtwo marĩa maarĩ Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya mũndũ ũneanĩte title deed yake ĩ bengi, logbook yake ĩ bengi, ndũkareke andũ aya maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya, tondũ target nĩ increment yongerereke mũno, interest yongerereke mũno, mũremwo nĩ kũrĩha manyũmba manyu menderie andũ arĩa marĩ igweta. Na mũndũ wa kũigua eke atĩa? Na nĩ njũĩ angĩ no kũng'ethia ĩ nyũmba kwendio no yage gũkĩra handũ ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ũkandirikana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, na rĩrĩ, ta thikĩrĩria, Semaia ũrĩa mũnabii agĩthiĩ he Roboamu o na harĩ anene a Juda arĩa monganĩte Jerusalemu nĩ ũndũ wa Sisaka, akĩmeera atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, 'Atĩrĩrĩ, nĩmũtiganĩte na niĩ, na tondũ ũcio niĩ o na niĩ nĩndĩmũtigĩte mũhũũrũo nĩ Sisaka. Mwathani arogocwo. O ũikarĩte thĩ-rĩ, tambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ twagĩa kĩrĩko nawe, tũtigũgũtiga. Ndũkareke tũhũrwo nĩ Sisaka ũyũ wambatĩte akang'ethanĩre na kĩgongona gĩaku. Ithuĩ nĩ tũgũgũtungatĩra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ Sisaka, Ngai tũbangũrĩre, Ngai twehererie Sisaka ũyũ ũragia athĩni, ũyũ ũragia matũũra marĩa mairige. Ngai twehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũtigana nawe Ngai, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũĩ nĩ twĩhĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũthũkĩtie karĩko gaitũ nawe, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũndũ mwaganu. Nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma andũ aganu. No nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtigũthũkia karĩko gaitũ nawe, tũtigũthũkia ngwatanĩro itũ nawe, tũgũikara ũthingu-inĩ waku, tũgũikara ũtheru-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ. Ti itherũ nĩ tũumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũtiganĩte nawe Ngai, na nĩkĩo tũtigĩte nĩgetha tũhũrwo nĩ Sisaka. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũhonokie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amen. Rĩu nĩ ihoya ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ aigua ihoya rĩu, Ngai nĩ atũthikĩrĩria, atĩ tondũ nĩ tũtigĩte Ngai nĩkĩo atũrekereirie moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Sisa. Aisiraeli matiga Ngai marekereirio moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na tha, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ, haleluya, ũtaramakio nĩ ũthĩnjĩri, ũramisi ũcio ũthĩnjĩri ũrĩa ekwenda. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, kaĩ nĩ ndĩraigua ĩ, na ũmũthĩ ona nĩ kĩhũthahũthũ nĩ ndĩranyita, ndĩrongerera 1 plus 1, anja ndigũkwĩra, onawe wĩyethere anja. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiũkire Covenant Prayers? Haleluya. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Inyuĩ mũrĩ a ũthamaki wa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũka. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Hena bata wa gũkĩinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ? Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka na ndũgũgũtunya kĩndũ gĩaku gĩa karĩko na Ngai, ũgũikara ũthingu-inĩ. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka, wona waikara harĩa harĩ ũhonokio, harĩa thakame ĩitĩkĩte, mĩrimũ ĩyo ndĩgagũtange. Gĩa karĩko na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũgĩa karĩko na athamaki a Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki mũnene wa kwĩhokeka, tiga kũnyarirĩka meciria nĩ ciana. O harĩa gĩtina-inĩ, harĩa harĩ ũhonokio, no kũgĩa kĩrĩko naho. Uge ũthamaki ũyũ wa kwĩhokeka, ũyũ ũtegũikia ciana njohi-inĩ, ũyũ ũtegũikia athuri ũmaraya-inĩ, ũyũ ũtegũikia aciari mĩrimũ-inĩ, ũthamaki-inĩ ũyũ wa kwĩhokeka nĩguo ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndagĩa karĩko na Ngai haha ndiku. Amen. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, athuri na atumia na anake na airĩtu, na ndĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu, Ngai ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Na haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ, haha harĩ ũhonokio, Ngai honokeria rũrĩrĩ rwakwa. Rũtikae kũhingwo maitho nĩ itonga, rũtikae kũhingwo maitho nĩ ũtonga, na nĩ tũragĩa karĩko nawe, na tũtikuma karĩko-inĩ gaku nawe, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, gũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ng'eni, tondũ nĩ twamenya ũthamaki ũrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhoka nĩ wothi. Arabu mũndũ wĩna gĩko, ugai mũndũ wĩna gĩko, kĩogo, kĩoragũri, kĩohoi wa mĩhianano, o haha mũtĩ-inĩ ũyũ he maĩ ma gwĩtha, arabu wethamba na maĩ marĩa maroimire mbaru-inĩ ciake, ũhutie nginya thakame ũinũke nayo. Amen. Tondũ thakame no njigũ kĩ mũtharaba-inĩ, thakame no njigũ kĩ. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, Tũtikũhoya ngai ng'eni. Nawe mũthamaki Sisaka ndũgũtũnyita mĩgwate. Nĩ twarega kũnyitwo mĩgwate, nĩ twarega kũhũrithanio mĩtwe, nĩ twarega kũhatĩrĩrio na ũthamaki wa dictatorship thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa. Na asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ ya kaigana na ndĩrenda tũthome rĩu tũrũgamĩte. Eh? Eh? Bwana asifiwe sana. Mũtikũhũrwo nĩ Sisaka. Ngai ndũgatũtige tũhũrwo nĩ Sisaka. Sisaka no atũhũre na mathĩna maingĩ ma rũthũro rwĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ nja? Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ kanitha thĩinĩ? Andũ arĩa marĩ Theophilus TV nĩ mũranjigua hihi? Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranjigua? Ugai ĩĩ ithenya-inĩ rĩao. Ugai nĩ twametĩkĩria. Twetĩkia nĩ maraigua na nĩ marathikĩrĩria. Na tuoiga atĩrĩrĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ he maĩ ma kĩ? Na ũthingu nĩ ũthamaki wa kĩ? Nĩ ũthamaki wa kĩ? Na mũrehoka ũthamaki wa thĩ wa kĩ? Ũthingu nĩ ũthamaki, na hau hena maĩ ma gwĩtha. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũrutaga ũkoiga Jesu nĩ Mwathani, maĩ macio nĩmo wĩthambĩte namo, na nĩkĩo ũrona ũkengete ũguo. Ta rĩu mũndũ ndangĩciria wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo, no nĩ tondũ wa gwĩthamba na maĩ marĩkũ? Haleluya. Tũrĩthiaga tũkahatĩrĩrio mwena ũyũ nĩ Sisaka. Ngai akaingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yanyu, mawaru magatunguha mũkarĩa merĩ, rũgendo rũgathiĩ kana rũkahũtha, na ũkarura haha ta wĩhakĩte maguta, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Ugai ameni. Ũrĩhatagĩrĩrio mwena ũyũ ũkĩendia mataurũ, ndũrabatara kwendia 100, ũrendagia taurũ ĩno. Haleluya. Ũkĩinũka ũkainũka na gakuota na kamũtu ga kiro ĩmwe, mwarĩa mũkahũna na mũgathakara. Ona mwehumba nguo cia kĩbaũ cirĩhanaga ta ciumĩte takĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ndaratũtĩĩra maũthĩ. Ngai ndaratũtĩĩra maũthĩ. Ugai ameni. Ũguo Sisaka ona wanyarara kĩgongona kĩa Ngai, ona wambĩrĩria kũnyarira makanitha, aya ti anyarire nĩ Ngai wao, aya ti anyarire nĩ Ngai wao. Ugai ameni. Ugai Ngai witũ ndatũnyarirĩte na Ngai witũ ndatũthũire. Ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na Jerusalemu, ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na igongona cia Ngai, thikĩrĩria ngwĩre, haha gĩtina-inĩ nĩho hena maĩ ma gwĩthamba, na nĩho thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũrĩtũnyariragĩra haha tũkorĩra ũthingu-inĩ wa kwĩhokeka, ũthamaki wa kwĩhokeka, ũthamaki ũtarĩ wa hongo, ũthamaki ũtarĩ wa mahaki, ũthamaki ũtarĩ wa kũũragana, ũthamaki wa kwarahũra. Twetereirwo mathibitarĩ atĩ nĩgetha mũrĩhe goro, ndaimono ciĩtongie na mbeca cianyu, mũkahona na mũgatũra wega, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Rĩu homona nĩ ĩgũthira tondũ ũrĩa thibitarĩ igĩte, ona malaria nĩ megwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ona kansa nĩ igwĩka atĩa? Ona marĩgwĩtaga magakwĩra na werĩ, githĩ tũtierĩtwo warĩ na kansa? Yarĩ na nyũkwa, niĩ ndiarĩ. Ĩ werĩ, githĩ gũtirĩ hĩndĩ wokĩte na tũgakũhe kandi ya arthritis? Eh, tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona tũgũthiĩ, ona tũgũthiĩ, tũkũhota gũthiĩ, ona kũrũgĩra Jeho, ona kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena rekondi cianyu na mabangĩte raini mĩrimũ ĩrĩa mũkũrwara na ĩrĩa mũrwarĩte nĩgetha make mathibitarĩ manene no tondũ nĩ mwataũkwo na mwagĩa kĩrĩko na Ngai na mwataũkwo maĩ marĩa maitĩkire mũtharaba-inĩ wĩra wamo nĩ ũrĩkũ na watua matua woiga haha harĩ maĩ ma gwĩthamba nĩmo ngwĩthamba namo amũkĩra hinya mwerũ haleluya bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre maĩ maya matirabatara detergent matirabatara mathabuni kana nĩ marabatara haleluya matirabata ũguo wethamba na maĩ maya ona ũtarĩ na gathabuni nginya thigino ndũngĩnunga ugai ameni mũndũ wa gũtaũkwo eke atĩa nĩ mũraigua twĩ hamwe haleluya mwathani arogocwo mũno ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ na ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega hĩndĩ ĩyo anene a isiraeli ona mũthamaki magĩkĩnyihia ugai atĩrĩrĩ nao makiuga atĩrĩ jehova nĩwe mũthingu anĩrĩra uge jehova nĩwe mũthingu athamaki a bũrũri wa kenya na anene a bũrũri wa kenya atongoria a bũrũri wa kenya ihinda nĩ rĩgũkinya muge jehova nĩwe ngai muge jehova nĩwe ngai mũtige mbara cia ũrimũ mũtige wana muge jehova nĩwe ngai na mũgĩkinya hau rĩ tũtigũkorwo tũmwĩrĩte mbara rĩu ĩtuĩkĩte ya ciana na athuri social media-inĩ tondũ kenya gũtirĩ mbi gũtirĩ mbicĩ we korwo kwĩ mbicĩ ugai ameni irumi itingĩroneka social media-inĩ no tondũ andũ matirĩ mbicĩ rĩ empty debe make the most no niĩ tondũ ndĩ mbicĩ gũthaithanĩrĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ kuohora ciana ici othe nĩ mekuga jehova nĩwe ngai nĩ mekuga jehova nĩwe haleluya tigai mbara tuoniei wendo tigai gũikanĩria ciugo ndũrũ tuoniei ũrĩa tũngĩturia maru tũthaithe ngai tuoniei ũrĩa tũngĩteithia thĩni mahote kwĩrũgamia mbara cia tũnua nĩ cia tũnogia no o tũnua tũu o nĩmĩ-inĩ icio no ikumbũra ngai na ciuge jehova nĩwe ngai Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Eh? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ menyihĩtie rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia akĩrwo atĩrĩ, nĩ menyihĩtie ndimanina. Ugai ndimanina. Mũnabii wa Ngai akĩreherwo riboti e maru-inĩ agĩthaithanĩrĩra Isiraeli akĩrwo na arĩa ũronaga ta marĩ agũrũki-rĩ nĩ mahonete hakiri arĩa ũronaga ta marĩ arwaru ngoro-rĩ magakuania maũndũ-rĩ ngoro ciao nĩ theru ona to ũguo tu arĩa ũronaga ta arĩ o mĩgithi moĩ kũina-rĩ makinya ndaci-inĩ-rĩ rĩu maraina kanitha-inĩ jesu nĩ tũgũ haleluya Amen. ũguo ngai nĩ ekũgarũra nyĩmbo cia andũ aya Amen. ngai nĩ ekũgarũra mĩario ya andũ aya Amen. bũrũri ũyũ wa kenya twaũiga moko-inĩ maku ngai Twanengera na atongoria moko-inĩ maku Mwathani. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũnene wao, ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ithomo ciao, ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũtonga wao, reke nĩmĩ ciao ciuge Jesu nĩ tũkwendete, Jesu nĩ tũgũkũgoca. Haleluya. Ngai akĩra mũnabii wake, andũ aya ndimanina, mahinda manini mathira nĩ ngũmahonokia, nĩ ngũmathara moime gĩkuũ-inĩ, nĩ ngũmahonokia moime ruo-inĩ, nĩ ngũmahonokia moime mĩhianano-inĩ. Ngai tũhonokerie bũrũri ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũragĩa kĩrĩko na Ngai ũmũthĩ. Haleluya. Tũragĩa karĩko na Mwathani ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũkuonekana kaunti-inĩ ciothe, nĩ ũkuonekana matũũra-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuoneka. Nĩ tũranyitanĩra. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgwĩka atĩa? Na Ngai atigithũkania nene na andũ arĩa nyinyi ũhoro-inĩ wa irumi. Andũ othe nĩ maheane gĩtĩ, andũ othe nĩ maiguane, tondũ rũrĩmĩ rũu wĩna ruo ti rwa kũrumana, nĩ rwa kũrathimana na kũgoca Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wona gĩthirĩ nĩ ambarara, tiga ũi, tiga ũiru. Bwana asifiwe sana. Warĩ mũhe ihinda rĩa ng'ombe na mbũri. Haleluya. Warĩ mũhe ihinda rĩa mĩgũnda na gwaka mapuroti. Wona ngĩambatia yakwa ta ya mĩcakwe, tiga thĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga thĩ. Haleluya. Tero ũcio mũrĩani, tiga ũiru. Nĩ warĩ hĩndĩ warĩ kuo, na nĩ warĩ hĩndĩ woiga, nĩ harĩ hĩndĩ wara ũgĩka atĩa? Ta rĩu kwĩ hĩndĩ andũ meranaga atĩrĩ, tene maniĩ ndarĩ mbeca, ma hĩndĩ ĩyo ndarĩ mbeca ndarĩa mũgate nuthu na soda. Ũguo mbeca ciaku ciathirĩire kũrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ a Ngai mũtigateange mahinda. Ũrĩa kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5, ndũgateange ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Nga, na arĩa marahota gwĩka wega mathiĩ na mbere na gwĩka, arĩa marahota gũteithia thĩni mathiĩ na mbere na gũteithia. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, tiga roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai ĩ na rĩrĩ nĩ mũkũinũka. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ menyihĩtie rĩ, ugai nĩguo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia. Ugai atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩa? No nginya mũgĩe na mwario wa anabii. Anabii matiruganagia, ona matiugaga ĩ Jesu nĩ mũrĩithi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra ũ? Akĩrwo atĩrĩ, nĩ menyihĩtie. Ugai ameni. Ndimanina, no nĩ ngwĩtĩkĩra kũmahonokia. Matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matiitwo Jerusalemu na ũndũ wa guoko gwa Sisaka. Ugai ameni. Haleluya. Ũguo Sisaka ekumagarĩte agakanje kĩgongona kĩa Jerusalemu, Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai ekwerekeria marakara make kũrĩa Kalidei, kũrĩa Humenayo, kũrĩa hoi mĩhianano, no kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohore. Ngai ndekwerekeria marakara make kĩgongona-inĩ. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai nĩ are nĩ arega. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ ebange ũrecia nĩ thoni ihana atĩa, nginya ngari ciĩba na ciĩkĩrĩtwo magũrũ matungu kũndũ itangĩkwama, no Jehova nĩ oiga no nĩ ndarega, ndiĩtĩkĩria marakara makwa matonye Jerusalemu, nĩ itũũra itheru. Ngai ndũgetĩkĩrie marakara maku matonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mathogota ma thamaki, mathogota ma nene, ndũkareke manyarire kĩgongona gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akĩra Sisaka, shida ni yako, muji wangu wa Yerusalemu nitailinda na itasimama na itaendelea, nitailinda katika jina la Yesu Kristo. Ũcio nĩwe Ngai, ũguo marakara maku mũthamaki na thamaki a thĩ na anene a thĩ matikinyĩrĩire Ngai. Kĩrĩa gĩkinyĩrĩire Ngai nĩ mathaithana ma andũ aya, nĩ gũthaithana gwa athuri, nĩ gũthaithana gwa atumia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tondũ nĩ twataũkwo, nĩ twagĩa karĩko na Ngai, tũtikuma ũthingu-inĩ, tũtikuma ũtheru-inĩ, na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ tuona mũthamaki wa kuma Misiri ũyũ ũgwĩtwo Sisaka akiuga nĩ ngũng'ethanĩra na Jerusalemu, agĩkora Jerusalemu ti ya kũng'ethanĩrwo nayo. Ngai agĩtiga ang'ethetie na ngari ciake cia ita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Gaka kamũndũ ona gatangĩihũria nyama mũkuha, mũgũtigwo mũng'ethetie na Ngai ndekwaga gwĩka ũrĩa arenda gwĩka nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gaka gakanitha. Hey. Bwana asifiwe sana. Ona gathugundĩrwo ũru na Sisaka abange ngari ciake raini igũtigwo ing'ethetie na matereba marutĩte mũtwe nja metereirwo makũre, handũ ha merwo makũre merwo hondokai, Jerusalemu nĩ yairigĩrwo, Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Bwana asifiwe. Tĩ Jerusalemu nĩ yeka atĩa? Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Haleluya! Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Na makari nĩ mane, Ngai ndararũa na ngari. Haleluya! Tera ũcio mũriganĩtie nĩ itũũra rĩa maru rĩgũkũrũĩrĩra, nĩ itũũra rĩa mathaithana rĩgũkũrũĩrĩra, nĩ Ngai ũgwĩkĩra rũirigo kĩgongona-inĩ gĩake, na itarĩ harĩa nja, itarĩ kũrĩa bara, rĩbangĩte ngari ciarĩo, no handũ ha gũka inyuĩ na inyuĩ mwarahũke nao mahũndũke mathiĩ makarĩe gĩtheri kĩa mboco na metie kabiribiri kanini, matikae gũthũkĩrwo nĩ nda, tondũ ona mbeca cia nyama matirĩ. Ugai ameni. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩroka moko-inĩ manyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga tondũ nĩ menyihia na nĩ manjigua nĩ ngũmahonokia. Andũ a Ngai makĩigua, mũnabii wa Ngai akĩigua, no Sisaka na matereba make matiamenyire ũrĩa kũra, matiataũkirwo ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire kĩgongona, Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire Jerusalemu, nĩ tondũ nĩ magĩire karĩko. Nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno tũgoce Ngai ũrĩa we ugai Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semaia mũnabii wa Ngai, haleluya, akĩmenya Jerusalemu nĩ yeka atĩa, nĩ yairigĩrwo. No mũthamaki Arĩ o raini-inĩ akĩhĩ Jerusalemu nĩ ngũthiĩ, nĩ mekũnjĩtĩkia, nĩ mekũnyona, nĩ mekũngũrana, watajua. Haleluya, haleluya. Ithuĩ twaragia ũhoro wa ũtatũ mũthe, Ngai Ithe na Ngai, tũtiaragia ũtatũ wa thĩ, twaragia ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe na Ngai. Na harĩa tũrutĩte ũhoro ũyũ nĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, harĩa he maĩ ma gwĩtha na ũhonokio noho. Bwana asifiwe sana. Na tũkiuma hau, haleluya, ona tũtethambĩte na thabuni, ona tũtethambĩte na detergent, ona tũtarĩ na macio magarũrĩra merĩ, tũkĩhĩtũka andũ nĩ marĩũranagia, andũ aya nĩ akwa thaka ũũ. Ona waga kuga ameni, ũguo nĩguo kũ. Haleluya. Tondũ tokoraga kuga ameni nĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani agocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Ngai agĩtĩkĩra kũmahonokia matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matiitwo Jerusalemu, marakara ma Ngai matigũtũkinyĩrĩra. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ nĩroka kũnũo, mũtiũni mwĩthare. Ta thikĩrĩria ũigue harĩa ndĩrenda mũnyite. He mũndũ wa Ngai wateithĩtie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya hau kabere, andũ arĩa maikarĩte thĩ, thiĩi na mbere na gũikara thĩ, nĩ njũĩ mũrĩ anogu, alafu nĩ njũĩ nĩ mũboekete. Haleluya. Ainĩte ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũ. Yadrania Theophilus. La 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 la. Reke tũcokere ngũrani ya mũndũ. Nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai. Tekai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tarehei sadaka mũinũke, tondũ nĩ mwambĩrĩria itherũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana. Haleluya. Nĩ kamũraini ga kĩ? No rĩrĩ, nĩ megũtuĩka ndungata ciake, nĩgetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya kũndungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki. Haleluya. Atĩ andũ aya nĩ mekũmenya ngũrani ya gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra athamaki. Nĩ niĩ ndoiga gĩkĩ no gakĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri, no ngakĩrĩ mũrũ wa ithĩra wandĩkĩte gĩkĩ, no ngakĩrĩ we, no gacũcũ wanyu arĩ ho gĩkĩandĩkwo. Tathoma hau kamũraini ga kanana ũnjĩre kana gĩaku kĩroiga ta gĩakwa, no njĩre na ũnjĩre ũtuĩte gũtungatĩra kĩ. No rĩrĩ, nĩmegũtuĩka ndungata ciake, nĩgeetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya gũtungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki a mabũrũri. Tacokerai rĩngĩ. No rĩrĩ, nĩmegũtuĩka ndungata ciake, nĩgeetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya gũtungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki a mabũrũri. Hĩ, mũroiga wega tarĩ inyuĩ mwandĩkĩte. Tacokerai. Kinyiai hau. Nĩ megũtuĩka ndungata cia mũthamaki ũcio ũthiĩte kũnyita Isiraeli mĩgwa. Aha, thiĩ na mbere. Atĩ nĩgetha nĩgetha mone harĩa ngũrani, nĩgetha mone harĩa ngũrani, nĩgetha mone harĩa ũtiganu, nĩgetha makũrane mao, matige gũikara ta nyamũ cia gĩtha. Ũmenye kana nĩ mũthamaki, kana nĩ mothamaki ũgũtungatĩra, kana nĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩaku, ũmenye nũ ũgũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai akĩmarekereria magĩthiĩ moko-inĩ ma mũthamaki ũcio, no Ngai akiuga nĩ ngũreka mamũtungate-ĩ, na arĩa mekũndungata mandungate-ĩ, nĩgetha mamenye kũrĩa ngũrani ĩrĩ, na matue matua kana nĩ thĩ megũtungata kana nĩ niĩ megũtungata. We watua gũtungata kĩ? Haleluya. Tareke ngwĩre rĩu ũmũthĩ tũkire kũrĩkĩrĩria covenant prayers. Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani na we ũkire na we tũrutanĩtie nawe kĩambĩrĩria nginya haha. Nĩ egwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno ĩ yothe. Ũru ũrĩa wothe ũgũkora arĩa mainamagĩrĩra andũ a thĩ, Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani we ndwĩkũhutia. Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani kũrĩ andũ arĩa othe mainamagĩrĩra, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. No we ũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, we ũtahũthagia, we ũtairaga kĩgongona kĩa Ngai, amũkĩra ngũrani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, amũkĩra rũirigo rwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩ gũkũgĩa ngũrani mwaka-inĩ wa 2024 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gũkũgĩa kĩ? Nĩ gũkũgĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũgĩa kĩ? No gwĩkĩra ngũrani. No watũma andũ aya mone nĩ nga. Haleluya. Ngai aroekĩra ngũrani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai ekĩre ngũrani kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona iria ciothe irĩ mũhuro wa riũa, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai wĩkĩre ngũrani na ũreke kũmenyekane Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ. Ĩkĩra ngũrani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na tũtigwĩka ũndũ tũkenie kĩ, tũtigwĩka ũndũ tũkenie. Tacokera iraini ya kanana, na rĩu tondũ nĩ mwamenyita wega mũthome na hinya na mwananĩrĩre. Nĩũraigua kiugo kĩu gĩkĩingĩra? Nĩũraigua ta kĩragũtonya? Na kũrĩ andũ matarĩ marataũ, kũrĩ andũ matarĩ kĩ, kũrĩ andũ mataranyi. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie. Ndiũĩ ũrĩa hagĩthiaga, ndĩrwariganĩire kwĩ hĩndĩ ndaciũĩ. Anga no ũrĩa mũndũ aragĩkũra. Bwana asifiwe sana. Ngai aroekĩra ngũrani igũrũ rĩa mũciĩ waku. Hema-inĩ ĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wayo. Kĩgongona kĩrĩa Ngai atũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wakĩo, Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani. Na mwaka wa 2024 no mũgoka o haha, mwaka ũkiuga ũkomanĩre, muge niĩ nĩ nyonete ngũrani. Nĩ nyonete Ngai agĩkĩra ngũrani. Gĩkuũ nĩ gĩkuongerereka mwaka wa 2024. Mĩtino ya barabara nĩ ĩkuongerereka mwaka-inĩ wa 2024. Ikuũ cia mĩrimũ nĩ ikuongerereka mwaka-inĩ wa 2024. No ũguo tiguo Ngai. Ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa kanitha waku. Ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa andũ aya, ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa athuri aya, ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ĩkĩra ngũrani na andũ aya, ũreke mamenye nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Uga, Ngai njĩkĩrĩra ngũrani niĩ hamwe na nyũmba yakwa, tondũ ndigũtũmũkĩra mothamaki ma thĩ, ndigũthamakĩra, ndigũtũmĩkĩra athamaki a mabũrũri. We nĩwe ngũtungatĩra. Ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka, atĩ we nĩwe ngũtungatĩra, we nĩwe ngwambararia, we nĩwe ngũtũgĩria. Ndagĩa karĩko nawe, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya, ngũtungatĩra Ngai ũrĩa we. Na ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka, niĩ hamwe na nyũmba yakwa ngũtungatĩra Ngai. Ona thĩ yothe ya kũrega, ona andũ a makanitha magarũrũka, niĩ ndikũgarũrũka, ngũtungata Ngai ũrĩa we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ng'aragi ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ gũthamakĩra andũ arĩa angĩ, Ngai arogũtigithũkania nayo, Ngai arokweherania nayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai, nĩgetha kũmenyeke Ngai ũrĩa tũratungata nĩ ũrĩkũ. Arĩa megũtungatĩra mothamaki ma thĩ nĩ mamatungatĩre, arĩa megũtungatĩra ngai cia mbari nĩ macitungatĩre, no we tungatĩra Ngai. Nĩ gũkũmenyeka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, nĩ gũgũtaũkĩka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Magongona mothe maharĩrĩirio na makarutwo mwaka-inĩ wa 2024, marutĩirwo bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ marĩa marĩ igweta, ciana ici ikĩrekereirio ruo-inĩ na ikuũ-inĩ, nĩ ndamakanja. Ngai, we waiguire ihoya rĩa Danieli ũkĩgarũra mũbango ũrĩa warĩ kuo Babuloni, garũrania mũbango ũrĩa ũbangĩtwo bũrũri wa Kenya. Nĩ ndaũthũkangia, Mwathani, nĩ ndaũharagania. Ithuĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gũtungatĩra athamaki a mabũrũri, tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndatua matua ma kwaga kũrũmĩrĩra athamaki a mabũrũri, ngũrũmĩrĩra mũthamaki wa athamaki, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matuĩte matua ma gũkenia andũ a thĩ, ma gũkenia athamaki a thĩ. Wetua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare thĩ hanini. Kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikũiywo, ũthamaki witũ ndũkũũra. Mwathani arogocwo. Tatara mĩeri ĩrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ, monthly prayers, ũikarĩte o thĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a itũũra rĩaku mathikĩtwo, kũrĩ andũ aingĩ me mathibitarĩ, kũrĩ andũ aingĩ monjete, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ ndigũthika andũ akĩo, ndigũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ atumia mekũhunĩra Labour ward, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ aciari megũthika ciana ciao, nĩ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ndaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono. Magongona mothe marutĩtwo, ndamatigithũkania na andũ a kĩgongona gĩkĩ na andũ arĩa makwendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ruo nĩ rũingĩ, maithori nĩ maingĩ, ndũkareke andũ a kĩgongona gĩkĩ marĩre, ndũkareke tũrĩre, mũthamaki wa thamaki, ndũkareke tũgerere ruo-inĩ rũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke athuri aya magerere ruo-inĩ rũrũ, ndũkareke atumia aya magerere ruo-inĩ rũrũ. Aya tio marutĩte magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Magongona marĩa marutĩtwo ma ũhoi wa mĩhianano twamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya matuĩte matua ma gũtungata Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twagĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigũtungata athamaki a mabũrũri, tũtikũigua ũrĩa maroiga, no tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Thank you Lord. Kĩambĩrĩria ĩmwe mũhari wa 26 ĩkuga atĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka, tũkĩrũmbũiya, oro naho makĩria tũkĩheana mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na wathe ngũrani. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wacege o mũthenya wa Jumamothi wona ciĩhanda thaa 1 hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ tũgĩe karĩko nawe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.